Hĩndĩ ciothe bũrũri wagũmĩrwo nĩ ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, kaũntĩ ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria cirũtũngaga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũnini wa president atongorie mbatuni yake gũtĩtĩrithia atĩ ndakahũndũka kĩĩranĩro-inĩ gĩa kũgacĩrithia thayũ gĩthurano-inĩ twerekeire. Mimi nimerudi Nakuru kuwauliza, mkataba tuliweka ya kuondoa ukabila na chuki na mikawanyiko, hiyo mkataba bado iko ama hakuna tena? Lakini mi nataka niambie Uhuru Kenyatta penye hako, kama kuna credit ataenda naye nyumbani ni ile alikuja hapa Nakuru akatukutanisha sisi wote na akasema hatutawahi pigana tena. Agĩcemania na andũ arĩa marenda kũhũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire thĩinĩ wa kaũntĩ 11 na kĩama kĩa UDA, mũnini wa president augĩte atĩ thabarĩ ya kũrehe thayũ wa gũtũũra ĩgũkinyanĩra wona andũ metĩkĩra kũnina ciama cia icigo na iria irakuruhanio na ndũrĩrĩ itiganĩte, agĩthingata aikari a Naikuru matonye mbathi-inĩ yake njerũ ya kĩama kĩa UDA. Muko tayari katika chama ya UDA? Munasema tunakataa kurudishwa nyuma kwa vyama vya kikabila, kwa mambo ya chuki, kwa mambo ya ukabila, kwa mambo ya kutenganishwa. Sote tunataka tukae pamoja kama watu wa Nakuru na watu wa Kenya. Na wanajaribu kuanzisha vyama vya ukabila, vyama vya eneo tofauti nchi yetu. Ndio mnasikia gavana wenu Lee Kinyanjui yako na chama, ndio unasikia kila mtu amepewa nafasi ya kuanzisha. Kwanza tufanye mambo ya wananchi. Ũtongoria wa kĩama kĩa UDA o rĩngĩ nĩ wehereirie arĩa marethana na tigiti wa hurumbarũ mbĩtĩka-inĩ itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire, wagagu wa ũhotekeku wa tigiti wa kĩama gĩkĩ kũheanwo na kĩmenyano ũkĩranĩra wamũrani ũtagakorwo na ũcuke. Wewe hapana shughulika na hiyo matajiri, wakikutafuta ni sawa, lakini wewe jipange na hawa. Mimi sijaona hiyo matajiri kwa laini ya kupiga kura, wale tunaonanga ni hawa. Kwa hivyo wacha tujipange na hawa. Hawa ndio watu ya maana na ndio watu watafikisha sisi pahali tunaenda. Batuni ya Ruto ĩkĩendia mĩto yake ya mwaka twerekeire yugĩte ya mũthukia ĩramwĩhoka atĩ aiyũkie ũtongoria wa bũrũri kĩbarũa gĩake gĩgakorwo kĩrĩ gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mawega marĩa mararĩ mendekithia-inĩ ma riboti ya BBI makĩria marĩa matarabatara gũtwarwo kura-inĩ ya mawoni ũndũ ũmwe na gũthondeka rĩera rĩa gũkinyanĩria iroto cia mĩaramano ya mũtũrĩre wa mũkenya wa thĩ. Ati BBI ndio ingeingia mungepata extra 9 billion. Hiyo ni uongo, hajasoma katiba. Saa hizi without hata BBI unaweza leta mswada katika bunge na without BBI muongezewe pesa. Alisema the political conversation in this republic will change. Imechange ama haijachange? Sasa nani wako kwa meza wanaongelea haya maneno? Si ni nyinyi hustlers? Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ kũrĩa Nyĩrĩ, unajua kama Nyeri, Nyeri iko locked. Ndio mnaniona hapa na mnaona Rigathi Gachagua hapa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.